Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ũrĩa ũgũcemanĩtie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa KEMSA anyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩracoka na thutha kũrũnga rũhonge rwa KEMSA rũrĩa rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ ungumania. You as vendors and suppliers, you must also meet your side of the bargain. Oho Nakhumicha nĩokĩrĩirie arĩa makoretwo makĩongerera thogora wa ndawa na arĩa maraungumania ũheani-inĩ wa tenda akĩmera cuma yao ĩrĩ riko na arĩa mekũnyitĩkana mekũbutwo rĩo. Most vendors or most suppliers are the ones who are developing specs for some of these things. And they tailor the specs to themselves. So when another vendor is asking a question about that product, it goes round and round and round. Arauga rũhonge rũrũ nĩ rũgũtigĩrĩra mĩhang'o ya kwendia ndawa nĩ ciakinyanĩra na ũtheri nĩguo gũtigĩrĩra ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti itiroya ihinda iraya gũkinyĩra thibitarĩ cia kaunti. Once we have that quantification exercise done together, then we can do open tenders together for supplies. So there's a lot of business coming your way. That we bring together quantities that are required by the faith-based facilities, quantities that are required by the private facilities and public facilities. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.